Iri athuri ni mendete irio. Oh. Kumuhe irio njega ni gitio. Food. Oh, okay. Riu yo ni umbrella ya gitio. Hindi wa muhe tu irio twega muno. Na nikio rona riri. Tathie mikawa miingi rore percentage ya andu aria me mikawa. Ni athuri. Ni gukwa ni athuri. In fact on a breakfast rocini mutiga musimu gakore mauka kuria mukawa. By the way mauka mukawa tondu wa riri. Araiga atiriri no korwo arora akona atiriri guku ndina heo gitio. Mutumia igire cai wi hau metha-ini. No athie mukawa ri. Ao kakamba akareherwo kamenu akero excuse me sir. Riu akaigua ha ndateo. Utakula nini? Riu ni aheo kahinda na ndaraharakicwo. Ukuria ki? Ukaigua ni amba gwiciria. Riu uri ona muthuri ucio agicoka mikawa. Ndakwira biashara nene ya irio cia mikawa ni athuri. Iturio ni athuri. Haya ni twakiachere. Mothe twekera ni oratha ni ndikirathi tokorwo Dr. Jane ni ugitaukitwo ni uhoro uyu. Ni ndi ndaukitwo. Tondu ni ugithomete. Ni thomete na tugithomithagia hamwe. Uria ngwiciria andu ingi matahotete ku understand kana aria matataukitwo ni riri. Oguo kana gaka iritu tukaheaga kindu gigwitwo attention. Ukona kana gaka iritu ni gatengera ni kagwa. Gagathiga gagathaithwo na thina wanjagia hau. Gagathaithwo tondu ni kagwa. Kana gaka he no undu umwe na gaka in desire for attention. Gakienda na kwa attention. Ona tu ni twendaga kwendwo. No gwithio twaigire atiriri ihici ri mutiagio ni kurira. Kana gaka he karia mugakera kira wewe kai tuhituriraga. Niki twekire ni kumomia ngoro. Tiete ni emotion yo yakuire. Na emotion yo tondu nditangikagirwo ri ciana icio ni cigua roho wa rejection na githungu no tuge no wa kumenwo. Ukona mwana ucio agikura wakahe ona gatimwende. Na nikio tota gucokera aciari hindi ria maundu marituha. Athia na nja kuri rika riake. Rika riake imako no acio maraheo kindu, rika riake no acio mamura kaigwo ni ore stress irutagwo. Akajia kuonio maundu maria matagiriire onirio niki tondu hindire ari na ruo ngoro ri hindire na kaundu gakura muciari ri muciari nda muthikagiriria muciari athikagiriria kana gakairitu na ningienda kugia na kaundu keru an awakening tumenye kuma twana twetu nini ciana ciumbagwo undu umwe na ruo rwiguogo ni kairitu no ruo rwiguo ni kahii kondu kai kwira kairitu sorry na kahii gatikegwo sorry. Kurira ni gukona no teithio waku psychologically. Okay. Maithori ma mundu ena ruo ngoro mangithimo he hormones cikoragwo ho iria citeithagia kunina ruo thini wa ngoro. No na ruo rwa ngoro. Maithori mau he hormone ikoragwo ho maria mateithagia kuruta ruo thini wa ngoro. Ni hari ndawa Ngai atumbire na njira ya magegania. Ihona ni hari hormone ihonagia ngoro. Wounds cia ngoro. Na twatuire ni twana twatuire tugiaga ruo. Kage gokona ni gakena ni karekia kimwana gutinda gituturungiirie muthenya mugima. Tondu ruo no ruraigiha mwana uramwira atia ndikwendete uria nyendete uria. Na nikio kuona ciana cia tuhitu cigegete tukihura tugingagia na nja. Tuhura tukingataga na nja tutimahura tukirehaga na mucii. Ko tumahura taturitu tukirehaga na muciiri he maundu maingi turaigua muthi tutangiraigua na I thank God ndu akividi giki tondu ngwenda gwitikia ni gukugia no tauku na riu ri ha tondu fine ni ma ni hari mwanake niguo ni ukorwo akirira kana akigua mawiwigi na akorwo agita uko feelings icio cia gikeno cia kurira ni hayo korona balance ya gukorwo mwanake yo no jamba ndiuka ni muranyitha ndienda akorwo tough tondu riu kigo kiu ni tura akorwo no eno shamba nigetha hagikorwo no tiganu wa gender ici ciere tondu matigikorwo me undu umwe ona hau toiga kahe kanini gwagio ro akahe mundu uyu no agateithia kumenya atiri kungikaritu handi gukwa ndi haha no anyita uria ndreiga nigire kiciana ici kamenyaga atiriri weta mamu wao ri wi haha thi kungigathi kurituhe ne guka kuriwe high school agikano na maundu ne guka kuriwe kana kwi vava wao
tondu kiria ciana cicigaga ni mundu wa kumomba uria magiriire tondu othe ri tumuhoga tugicokagia na nja ati ona ni mathia na makonio tariku twi counselors ciana ici ni cithia cikamolesto ni tugicikonio maundu maria matagiriire na mitugo miuru high school no ndagiaria mwana ucio ukaigwa ni ngiriire vangi kuruta ruo ruu aretha uria angihonia ruo rwa ngoro koguo na matana tuika njamba ri matuikaga njamba hindi ya mamenya atiri guku ni nyendetwo guku ni ndikinyite hindi ni ukuhota kumubundithio kamwira atiriri na mwanake ni okiraga tene na mwanake ni ekaga onaga gikurakura no ni arona atiri na maundu mangirito ndi na handu ha gwika atia hakuririra na maithori no toma ati maithori magoita na nja ndina na mundu wa kwaria nake ndina mundu nyendete mucii to sister ciakwa mendetwo haya nĩtũnegana tondũ twanjia rĩu harĩa tondũ ona mũndũrũme mũgima rĩ agĩkorwo harĩa nĩ hagĩthongomanire rĩ hatirĩ ũndũ tũragĩka gũkũ rũgongo heragwo atĩrĩrĩ it is harder nĩ ũhoro mũritũ nĩ wĩra mũritũ mũno kũripea muthuri munikangu kana wĩna mainjari gũkĩra kũripea kahĩ koguo nĩ wega kũrora harĩa thĩ tukanjĩrĩria wega tondu maundu mama turona gũkũ igũrũ mathũkĩte rĩ ni tondu harĩ na kĩndũ gĩathũkire harĩa foundation-inĩ na nĩ ũraigua harĩa mũthingi-inĩ nĩ hahĩtanire haya na tondu tũtigĩcoka ithuothe gũkĩrerwo nĩ twagĩkũrire rĩ ngwenda tũke rĩrĩ he ũndũ ugire wa bata na ndanũte atĩ arũme nĩ moĩ kĩrĩa makoragwo makĩenda nĩ kũhota matahotaga kwĩyaria haha kũmenya rĩ ni age iriku mundurume ataukagwo kana mwanake ataukagwo this is what I exactly ikuringana hihi na kimeciria ataukagwo riu nie ndita Kamauri ndirenda kina na kina kana ni thini wa muturire kana ni mutumia uria ndiretha kana ataukagwo ri wega kenjuge atiriri thabarĩ ya kindu gitagwo na githungu self discovery ni kindu it's a process of life gutire hindi ati mundu ucio gokira muthenya umwe igatiriri ndamenya indo iria cio nyendaga ati kuma umuthi nyendaga cai peke yake ai muiretu nyendaga muiru muraihu kana muiru mukuhe ikoragwo ejani ya it's a journey ni karugendo no ngaiga atiriri turi aciari kana arimu kana kama pastors ri ni kumenya process yo ya kumenya process ya uria mwanake akuraga tariu kana ke tue miaka 0 tu kindu miaka 6 ri kahiri ukoraga ni karenda ukorwo na nyina ona gatikoga giciria muno uhoro wa ithe 0 to 6 no na hakinya riu kona hendio tondu etikitie atiriri thini wa biological makeup yake ri hau niho arakurira niho areruta riri kwendwo na kwendana na maita maingi hau uguo pastor Jane kugaga ri hau niho kahii wonaga ni kagwa nyina akaigatiriri wagwa niki ona nige kuhurwo kiboko riu handu ha kuona ni endetwo ri mwana ucio riu emotion iri gukura wega ri ikorira hau tondu onirio wendo kana kuonio mahitia agwithe kombe agikunywo kana eka atiri hau niho erutagira nyina niwe ukoragwo mwarimu wa mbere mwana ucio akinya miaka tuge 6 ri wonaga anjiriria kweherera nyina agathie kuri na atumia ingi hau niho mahitagia tondu kahe kau ni anjagiria ona ni araga kunya tondu araigatiri wathie ku na kahiga kana hindi kanjira ku discover atiriri na kuma na gukunja he hormone releaseagwo biologically thini wa mwiri wa kahi miaka-ini iyo 6 etagwo MIS kana Mullerian inhibiting substance MIS hormone ino wira wayo ri ni wona nyumba uria ungiruta makateni tuge ko kwina kateni uciaro ri uguo ciothe ucigũithie thi yanjagiriria kuruta wira wa kweheria undu wothe wi thini wa kahi kau ugituma atuike kairetu na nikio wonaga ciana ci class 1 kana ci class 2 ukahe ukaigana kairetu igua Mr. kana wewe karehero ona gatitha kana tuiretu ona ni maingata tuiretu kaigua mimi ni ndo biological ni biological no nawe wi nyina ri ni wa muoya wa mwira wa muiga gatatu wa tuiretu riu wanjiria kuraga hinya wa hormone ire raruta wira na maita maingi kahike na miaka 3 nginya kindu miaka 9 ri wonaga kienda guthie na ithe nake mutumia akaigwa ti ni kana akatira nyenda
ona akanjiria kurakara koguo no mwaka tu understand nake ithe ri ukona hindi yo akienda guthie garage ri akaingata kana we baki na mama yako ni mathi hamwe ngeresi thie na mamu wanyu na ndamenya atiriri biologically kana gaka ri karageria riri kwanjiria gukofia maundu maria mahana take akanjira kuona mami ndahana tani baba no hana tani koguo ciana nyingi ciuragira gatagati wa miaka 6 na miaka 9 no tutikuga ati ona uko wi mukuru ri ati riu ati no orire riu ni ku understand riri he maundu o mathiaga mase in fact self discovery ri kwenda gwikuonene muno ri nia aria mararera ciana ici areri niguo makamenyaga process gaka ati mwana ucio agikoni ni arenda guthie na mamawe okoni kaheni athie agikoni ni arenda guthaka na ihena kuja ni athie gathake no kena gikotia kumuhura tondu riu hau niho turanina nikio urona riu mwana thiku ici ri ni irari muwira wa mugunda ni irari muwira wa mekanika tondu kahinda karia nda kugia gikori enda ku connect na destiny yake ri ni wa mugiririe maundu mothe riu hagituika atiri riu mwana kare tinda nyumba aikarite moko ndenda kuhutia indo kinya thondeko ndo ndarenda kuoya gathondeko ndo gatondu riri no amugire na geke njugi atiriri na no wega aciari mamenye tondu twiga tukwari horo athuri mendaga atia twanjiti haria barangi tondu haria thiri no tumenyaga atiriri kana gaka niko gatuika muthuri wa mundu gaka niko gatuika muthuri wa mundu no ria wakarega uria thimbo ya rungo niguo gutura na ndiriga ati ni too late ati kahe gatige mundu mugima ndangihota gwicokia njira no wicokie tondu it is in you ohinyo cio rio thiini waku no ingiuga atiriri twana tuingiri kwi andu aingi muno mendaga gutuika engineer na matige gutuika engineer tondu undu mukuona wa andu a wira wa moko ri engineer kana ona wira wa mekanika kana kiri andu acio na ni ukumugaria gakari itutoi gakanyita gakavunjwo gothe muthenya ucio kimwana gikahurwo tondu no avunja yagithigithanio mwana ucio ndakavunja ringi iko kahinda gake gakeretwo self discovery ni gakwamba kumenya niki tagu no tuyana example kairetu gaitu nguniko kahanaga uguo okay kairetu gaitu gakuvunja kila kitu na nekuga gukire twathiage komba tugetha ru matoi maria machuma nyumu niguo ambe acihure mwaka mugima itanavunjika na itigeni na mwaka tone gatinda kire baba niki giki kihaha thini kamundu gaka niki kareka itondu na tumundu twikio twa plastic umuthio ni engineer gathomera engineering kimwana ri kiendete tunyamu twa utinda kihuti oguo nake endete music umuthio atuikite la Medical Music University koguo ngiuga atiriri ni wega ukamenya kahe gaku karenda atia kario haria thi na ndetuonire ni ngathie njira muno ya kwenda nyimbo na piano standard for tukimutwara guthoma umuthi ni professional ingiuga andu ingi destiny ciao iciritwo ga kwenda kumenya tondu ni tutuikire either busy muno na thimu mwana ucio mwe nake na mutire nake wi haha chatine ugatheka mwana gecire no ugathekie tu kwihugura kono roete thimu na no kio athuri kinya umuthi no we mwana ucio no yo gucoka agimare tondu athuri ni mendete attention they do mendete attention muno na majagia kwenda attention metona tonini ni uria tutamenyaga runi ndiragia ruki ugi kia mabuku ni uria tutamenyaga kana kauga kahene kendaga ono gathikiririe gutuika kana gakahe gakionganikaga ga nyina na kangikothio ni gathomaga emotions ciaku ciothe na gukora rimwe nige kumenya niki uragerera emotions ciethio kota guthoma na no wocio nikio kuona na muthuri ni ukumwariria ni uboekire urarora uguo ni amenyire weherire hau tene Egua ngero ndramenya ndrathikiria ndirakuigua no okay etondo itope ki ogua ndanyita guthire ku ona kimwana ni guka tondu rutaru kimwana tungi music niendete muno music kiratikia hu ni ndigisota maita matano ria Saudi akende thondeko ndinyitaga tondu ni am not an engineer hu ni rimwe akaja baba ndirona ndogathikiriria oya kande koguo ne manyi
they're very sensitive to changes. Koguo atumia arĩa maigae mũthuri wakwa njĩra atĩ nĩ tondũ nĩ agũthomire matũthoma na hinya ũkĩra tũmathomaga. Gũkũ rĩmwe amenya wĩ mũkenu no mwĩre karibu no nĩ amenya smile yumĩte haha maitho maraiga ũndũ ũngĩ oigĩra kĩ maitho maraiga ũndũ ũngĩ na kĩ karibu nĩ gĩciaro ũrĩa na nĩkĩo kũigua makiuga atĩrĩ aingĩ nĩ magucagĩrio thina gũkũ hihi gũkũ ũkĩheo mũkawa tondũ tũrĩ tũu nĩ professional na tũroka tũkenete nĩ wĩra ũrĩa gekwamba gakinye nĩ hau ũrĩa gekwĩhumbĩte gacibu tũmwe na weke citiganĩte nĩ kũguo ndaihu na to which is very decent no makinye no nĩ trained nĩ wĩra nĩ mũcara ona nĩ ũkũigua ingĩ mathia mũkama kaingania atarĩ ho kaingania eko mũtumia kanjia kũria nĩ ndona wĩna ndogo na ng'ania nĩ ndona no nĩ tondũ ng'ania no ũthekaga ũrĩendaga gũthekwo full stop nĩ ũguo koguo atumia tũngĩhota gũthoma athuri aya rĩ nĩ mendete attention mũno the attention so rĩroiga attention rĩ nĩ rĩrĩa araria ũkamũrora ũtegwĩka ũndũ ũngĩ namba ĩmwe na nĩ egũgĩtuongerera menda matua kwaria ũkamũhe rĩu niĩ ndige maũndũ marĩa mothe ndĩreka nĩ kĩu no gĩtĩo by the way njambe ndige nĩ kĩu no gĩtĩo kĩu no gĩtĩo tondũ thikũ icio na nĩ egũgĩtuongerera rĩ nĩ ũkuona tarĩu nĩ megũka counseling niĩ kĩrĩa kĩendekagia mũtumia wakwa rĩ nduga kũmwarĩria nake thimũ-inĩ agascroll mũthuri ũcio akona ndũrahe attention ndũhete gĩtĩo koguo ndũnyendete no he mũndũ ũngĩ wendete kũngĩra ũcio mũgachati nake na nĩkĩo haro nyingĩ cienjagia thimũ kona nĩyo nĩ ikio tondũ ndũrathikĩrĩria tondũ ũcio nĩ competition thimũ nĩ competition kana rĩu kĩrĩa ũraria nake kana nĩ WhatsApp kana nĩ Facebook kana nĩ game ũgathaka nacio nĩ competition he haya no igua ndeto icio kengwĩra athuri ti aritũ ta rĩu werĩ ũngĩtwo nĩ boss yaku okorwo nĩ mũthuri rĩ ũthiaga na ka notebook kaiga yesa rĩu mũthuri nake akora ũguo akona kũrĩa ugire yesa no atwa kwĩra nyina wa ng'ania twarie ndagĩka cigana ona wena tuge yesa ona Abraham namenyetirwo yes lord na gĩkorwo ũkiuga yesa nĩkuo gũkĩrehe thayũ rĩ no kiugo kĩu ona cukuru ndĩmwĩtaga sa ona ndĩmwĩtaga mister ndirĩ ndamwĩta agĩkorwo nĩ kũrĩ handũ tũkorwo wĩra nake handũ tũkorwo na thukuru na thukuru ndirĩ ndamwĩta rĩ ndĩmwĩtaga mister na njairia akamwĩta saa twĩ thukuru agĩkorwo nĩ ũrĩa ũgũkenia mũthuri ta rĩu nĩ mwendete gwĩtwo ndiahane nake mũthuri ũngĩmwĩta sarĩ na rĩu rĩ ndangĩthũra nĩgua kengwĩre rĩtwa rĩu rĩ mũrĩ gũkĩra kĩndũ kĩngĩ but funny enough my great grandmother tondũ twakũrire nake akũrĩte aitĩte my dad sir ever niĩ na nĩguo ndamenyire rĩtwa sir rĩa mbere amwĩtaga sir ucio ndakĩigua na nĩ gacũcũ wake tondũ twakũrire my great atũrĩte amwĩtĩte yes sir nĩ athomete no mũthuri kĩego ũguo na very sure na mũthuri ũcio atũire mũkenu atũrĩte amwĩtĩte yes sir niĩ ndamenyeire rĩtwa sir hau no na rĩtwa na hau ona ngwĩciria nĩ twathiĩ rĩu never ũngĩ no na ũra address athuri ta rĩu tũthiaga couple seminar he andũ tũrarĩ seminar ya kanitha ĩtagwo worldwide ũkaigua atumia marorio atĩrĩrĩ in fact nĩ pastor wambonagia wendaga gwĩtwo atĩa ũkaigua mũtumia hane dia kĩndũ wakwa sweetie rĩu rĩ the natural thing wahota kwĩciria athuri matiendete gwĩtwo athuri makĩanjĩrĩria kũria wendaga agwĩte atĩa agwĩtaga akaiga njĩtagwo Johnny we agwĩta ithe wa ng'ania ũngĩenda gwĩtwo atĩa ũkaigua mũthuri nĩ aiga atĩrĩrĩ no nyende gwĩtwo rĩrĩ ndieo ana sweetheart no ende gwĩtwo sweetheart no twacumire atĩrĩrĩ athuri matiendete kũnanio nĩ gwĩihũrĩria twĩihũrĩirie ũkaigua atĩ ũretwo o rĩtwa rĩa kawaida Johnny no meyũmirie mbũrũ ti kwĩyũmia by the way no menya kĩrĩa o ũrĩa njuge atĩrĩrĩ athuri maremwo nĩ communicate need yayo ĩrĩa ĩ thĩinĩ na koguo rĩ ũhoro wa rĩtwa nĩ very important na tũiga atĩrĩrĩ attention thĩinĩ wa umbrella tũkanjĩria nayo tũkuĩte atĩrĩrĩ he ĩtagwo respect twaiga irio njega twacoka tũiga atĩrĩrĩ pastor agwĩtaiga atĩrĩrĩ attention
intro irio no hau he irio ngũcia nĩ tũkwenda tũrike na tũgoka tũima break tondũ nĩguo twenda gũthiĩ ndĩrona wĩra ũndũ wa kuga ha irio wĩra wakaga mĩtiri tũgakĩamba gũgĩikĩria no nĩ hĩndĩ twakĩanjĩrĩria ndereti itũ tũraroria atĩ nĩ mũthuri endaga kĩ thĩinĩ wa kĩhiko na nĩtwanjĩrĩria wega to thĩinĩ wa kĩhiko ika tondũ mũthuri akĩanjagia gũkũra kahĩĩ kanini twakiuga ũndũ wa mbere nĩ gĩtĩo na nĩtuga mũrugĩre irio njega ũcoke oho na Dr. Jane okĩandandũra ũhoro wa irio tũgĩcokereria koguo ndũ agĩthiĩ haraya ona ũkĩnanio na ũkĩmũhe attention twambe tũgĩikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ndũkae gũthiĩ haraihu. Orerorera Kameme TV.